Kuma hari mutumia umwe nginyagia hari uria ungi akuite katoni ino iria iraikio ona wagatu niguo ahote kuhura kambiini thiku ici cia muthia. Daniel Kiige, muhuraniri wa giturwa kia umbunge kia Mathira na tigiti wa ciama kia Justice and Freedom, hari na mwihoko wa kuibaibia kondo gake ga kigina kiria arabatara kuhura kambiini thiku ici ndigaru. Kienda gwitu kia mabara konyo gutire kwiyumiria mundu ona umwe kuga ati ni arabatara kurugama giti kia MP senator kana governor. Kondo kuu gutikurite na ndirona no ndindike utongoria. 2015 ni ndeyuragia, 2017 ngiona gutire mundu weyumiririe, 2019 nirio ndeyumiririe thutha wa guthurwo university ciothe East Africa ngiuga ndirenda giti kia MP na thabari no ndikoretwo iri raithima. Tukanyitanira na Kiige kurumirira rugano rwake ruria tukunyeirwo ni aikari a Karatina aria marauga mamuririte kuma mamuyukia ari mwana wa kurura tauni-ini. Turathura Kiige na turamusupport tondu ni tumwe kuma ri munini, ni mundu wendete kwihangira na ni mundu turenda gu support tondu turerirwe no ni yo bottom up, iwe no ni yo bottom up. Kiige aciarirwo mwaka-ini wa 1999 na arauga ona githomo giake ni kurumirira thaa cia andu a wendi mwega. Guku tauni ndaturandicwo kura guku Karatina, thokoro ino no yondereirwo ngiheagwo tumacungwa, ngiheo marigo, ndakomaga opposite thoko ino. Oguo ni njokagia ngatho ni undu wa thoko uria manyitiriire nginya thaa ici. Na hihi thabari yake ya kwenda gutuika mumbunge yambiriirie ha? Ndenda gu set bia kana njethe bia iria cikunyitirira andu aria mari guku cukura na andu aria there is able. Ndenda ku make sure ni da set kigina ku make sure andu aria mari guku mari ta cukura guku ni manyitirirwo. Na kuona nyina mumuciari ni murwaru murimu wa meciria na uria ururaga tauni-ini ino ya Karatina, Kiige arauga thibitari ya arwaru a meciria niguo undu wa mbere akarongoreria ari guthurwo ta mumbunge. Cause ya mam gutuika ati ndaraigwa wega meciria, ahurirwo na tuhio 12 na haria ni undu wa insecurity, haria kari ndundu agetuika mentally unstable. So thaici ni ngurora undu ucio na ihenya muno. Atumia a thoko na kuona nio mamurerete makirika mihuko-ini yao matagwicurania keri makimuona ta Musa uria ukumatongoria na kweheria ithenya ria utongoria riria marauga rikoretwo home. Mwanake oyo angikarugama ahituke athie mbere aingire parliament ni agakorwo kionereria giciana iria ingi iria ikoragwo miturire ya werithi tondu ni akamonia atete itheru kwi Ngai wa mbararanagia. Ngiribotera Kameme TV kuma tauni ya Karatina, gicigo kia umbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo wa Ngugi.